Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ahũri biacara kaunti ya Kirinyaga magomanĩte mwena wa Kutus, ũnyitanĩri-inĩ na honge cia ũgitĩri na cia ndini, kũrugũria mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wagacĩrithio na gĩkĩro kĩa igũrũ kaunti-inĩ ĩno. Mũbango-inĩ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ mũnini wa komishina wa Gĩcũgũ James Wanyũike, handũ-inĩ ha komishina wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Moses Ivuto, thirikari nĩ ĩthing'ĩrĩirie ahũri biacara gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra thayũ nĩ wahunjio na njĩra nene. Otorĩa twerirwo nĩ waziri Fred Matiang'i, waziri wa Interior, atĩ mũndũ wothe Mũkenya ena itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na thayũ hĩndĩ ĩno ya gĩthurano, na nĩkĩo mũndũ tũkire nĩgetha ahũri a biacara mathomithio nĩgetha mathiĩ makĩruta wĩra wao, mathiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wa thayũ. Wanyũike augĩte atĩ thirikari nĩ ĩkũgitĩra indo cia mũingĩ na njĩra nene na kũhoya aikari a kaunti ĩno gũthingata thayũ na njĩra nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. To haha nĩ tũgũthiĩ Kĩanyaga, nĩ tũgũthiĩ Kĩrogoya, nĩ tũgũthiĩ Kagio na kũrĩa kũngĩ, ona tondũ biacara ahũri a biacara arĩa megũkuma nĩ a Kutus, ũguo nĩ megũthiĩ Kirinyaga yothe, Kirinyaga yothe ta kaunti kwarĩrĩria ũhoro wa thayũ hĩndĩ ĩno twĩna ithurano. Ahũri biacara nao makĩranĩra atĩ mena itemi inene rĩa gũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩ wathingatwo, kuona atĩ ahũri biacara nyingĩ ikoragwo thĩna-inĩ gũgĩkinyanĩria atĩ thayũ nĩ wagagio makĩria mahinda-inĩ ma ithurano. Kwaga gwa thayũ after elections nĩ gũtũ-affectaga mũno tũtabũri ma biathara, nĩ tondũ tũtikũbota gũtwara indo citũ thoko, nĩ tũkũremwo nĩ kũbingũra matuka maitũ, nĩ tũkũremwo ona nginya kũrũgamĩrĩra family citũ na mahitaji maitũ, tondũ tũtabũri ma biathara tũtikoragwo na any other source of income, tũrirayagĩra biathara pekee. Eunice Wagura nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Chamber of Commerce, na kũrĩa augĩte atĩ kĩmũrĩ gĩa kũhunjia thayũ gĩtanyĩtwo gũthiĩ matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti-inĩ ĩno nĩguo kũhunjia thayũ wa gũtũũra na gũtigĩrĩra biacara ciao nĩ ciagitĩrwo na njĩra nene. Tũkĩririkana wega tumĩte period ya COVID-19 whereby nĩ tũrarĩ na challenges nyingĩ mũno cia biathara kũbingwa na aingĩ mũno nĩ marainũkire mĩciĩ yao, koguo nĩ tũragomana mũthenya wa ũmũthĩ kũria andũ othe Kirinyaga kaunti mabũre biathara wega ina thayũ. Mũrũgamĩrĩri wa ikundi cia ũteti Emma Wambui nake agĩikia rĩtana rĩa gũtigĩrĩra atĩ ahũranĩri a iturwa itiganĩte nĩ mahunjia thayũ nĩguo kũgitĩra biacara kaunti-inĩ ya Kirinyaga na bũrũri wĩ wothe. Na niĩ nĩ ngwenda kwĩra arĩa othe tũretia nao itĩ twĩtĩkĩre gwĩka siasa ciĩna thayũ, mũndũ ndakarume ũrĩa ũngĩ, reke twĩke siasa njega, nĩ tondũ thutha wa mweri 9 wa kanana tũgũkorwo tũrĩ o Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.